Nui matukuini macio kurathia ati atumia ni marikagira athuri savasi makamakigia. No wa suspect ro guo ati no wakigia muthuri. No, I was the victim. Nda kuruta wira ucio wothe na guthi kwi ndagitari na kumurehe hindio he ndawa maheagwo magaitaruta ndiramuigira nginya kasuku no muico-ini gwatwikire nini ni wa mukigia nginya andu a kanitha na ndiconoka ngiuga uguo mauga ati ndagitugwetana ni muhonoku arutaga wira riu nginya atumia ndamageithia mwathani agocwo magakira niki ngiri murogi to ni urogire muthuri kana ga primary ngakageithia gagatema ngerevu wetagwo murogi ini ati ngakoria kwa nini ujanisalimia mami alisema wewe ni murogi telling you itura imani watu ka wewe ni murogi Ndakugeithia murori wakwa coke gunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru na ngure ukenda kugura giti gitanda kana indo ciothe njega ungienda kugura ciigi nyumba yaku na ikorwo cikuritira ciguikara matuku maingi wicire horo wigie Modern Furniture Pacific ukumwena wa Ruiru tukoragira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukoragira maundu mari tundu makomakira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu niki gituma twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes so gututhikagiria andu othe tukamahe mweke wa kwiaria na kwali rugano wao na njira yothe mekwenda nigetha maturutara wao na maundu wao mathi namba ukomakigacira na kunyita ugeni gurikanagia ati promito mario kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii. Ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinyaria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu. Onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku. Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire ona Train Africa mario kuo gakunyita ugeni karibu sana hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Train Africa. Umuthi ndi ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twari na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250 300 350 kina 400 gwata uria turendia current Joska wa 550 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161 office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni gutukora ku. Thank you so much. Twina mugeni witu urekete gutucere tagwa wa Kiama for the first time guka guku gwitu karibu sana. Asante sana. You look like a girl. Me? Yes.
Wita kuzuia mmonyoko. Mmonyoko wa Jana. Rĩu karibu sana. By the way gũkũ gwitũ ndũrĩ wona nĩ ũkĩtwĩroragira. No ndiaga gai. Ũtũra waregeire kũrĩa kwa metha ya kagoni. Ndĩrakuonire. Rĩu ndiakĩhingũra. Ĩndĩ ũkaga. Karibu sana. Ũrĩa kuo wega. Haha twĩna Councillor Wanjiru Kiama and she is very single. Nĩ egũtũhe rũgano rwake. Tiguo. Kotangiuga the other way, she's a widow. Rĩu ndamenya haha kĩna andũ aingĩ. Ũkiugĩte single. If you are interested, single twĩkaga nĩ free to mingle. Maandĩko matikũgiĩte mũno. Nĩ marangiria. Karibu sana wa Kiama. Ndũgĩkĩgeithie mwĩroreri na akĩmenye agĩkũmenye. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mũno tondũ nĩ ndũraga nyendaga gũka gũkũ kwa mũrĩo. Ona ningĩ iwe mũrĩo ũyũ. Rĩu nĩ tondũ wa mũrĩo ũcio tikio ndĩraiga, are you there? Are you single and searching? Unawezana? Ithe ndiraugire ndĩkwanyu. Matigoke tondũ ta hĩndĩ ĩyo ndagwĩtirie mũndũ nĩ njũĩ ingĩakorire tata no ngĩti-inĩ. Ithuĩ atumia aya ikaikaru rĩ twatigwo tondũ ngĩtuĩkĩte single nĩ gũtigwo nĩ mũthuri rĩ. We concentrate on the home. Okay. Tutiendaga gũthi kũgio kana kũgiana. Na nĩkĩ gĩtũmi korwo nĩ mũthuri watigirwo already thaa ici nĩ angĩambĩtie kwĩbanga. Atangĩkĩhota gũikara. Bible ikiugaga clearly. It is not good for this man to stay lonely. Koguo ona mũkũrũ no arenda people. Yes. Ona Ngai akĩonire igũrũ Adamu ena kĩeha. We no ũhote gũikara ũtarĩ na mũndũ. Right? Mutumia no atũre mĩaka. Nĩkĩ? Tondũ akorwo nĩ mũndũ tani ciana nĩ ngima. Nĩ irokaga thimũ mamu sasa nyanjĩ. Ciana itiũĩ kũhũrĩra ithe. Rĩu mũndũ ũcio nĩ akũragwo nĩ loneliness. Agakĩrwo agĩethe mũndũ. Tũngĩcoka tũke sexually. Mũndũrũme ndombĩtwo wa gũikara mũno atarĩ na mũndũ. Nĩ endagwo gũkĩohora. Gũgĩthondekwo. Rĩu so ndahana mũtumia no atũre na atũre. We rĩu nĩ ũdecidĩte gũtũra kana story for another day? No, ngiugaga wazi nĩ decidĩte gũtũra. Ndũngĩenda gwĩka ũhiki? Gwĩ ũhiki. You see the girl. Na wĩ mũrĩo, na ũthiĩ down the aisle. No rĩu rĩ. Ingĩkwĩra hau kabere ndaikara na mũthuri mũrwaru. Amba ũtũgeithie nĩgetha twambĩrie story hau. Geithia mafans nĩgetha mame. Mafans ukai nĩ ndamũgeithia na mũkĩmenye nĩ njũkire ndĩ gũkũ kwa mũrĩo. Rĩu ndikĩũkaga niĩ ndĩ cũcũ wa mũrĩo. Ndĩ maitũ wa mũrĩo. Nĩ mũrĩo njũĩ nĩ kũrĩ tata wa mũrĩo. Nĩ mũrĩo karacũ na ndagĩtarĩ njathio haha nĩ ndĩmwĩta. Twana korwo nake kũu. He is a good man. Nĩ ndĩmwendete mũno. Rĩu rĩ ndũgũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ waikarire na mũthuri mũrwaru kĩongo. I don't know what to use it rĩtwa rĩrĩa andũ aingĩ mahũthagĩra rĩngĩ atĩ mũgũrũki mĩaka 18. Is it true? True. Waikarire nake? Mwahikanĩtie nake hana ũguo? Kanda ngarũ ndahũragĩrwo nĩ airĩtu. Ũkahũrwo ũkerwo atĩa? Rĩu tondũ nĩ twarĩ thimũ ya nyũmba rĩ agĩcogothwo rĩ ndoya rĩ mũhiki akoria huko ni kwa unga. Rundo akimenya nĩ gũte. Ama huko ni Coca-Cola. No nĩ waigua mũgambo ũcio no ũrĩa. No ũrĩa. So mwahikanĩtio o ta andũ arĩa angĩ a kawaida. Njohi kini ndarutirwo gwitũ. Kwanyu gĩcagi. Halafu ngĩgĩũka ngĩthiĩ Nyĩrĩ kuma gwitũ Mũrang'a. Na ndauma gwitũ Mũrang'a ngĩkena ngĩthiĩ ndĩkĩtie nĩ ndarĩkĩtie college. Hĩndĩ ũgũthoma rĩrĩ ũgũthoma thukuru primary na ũgathi secondary wathomera primary rĩkũ? Gwitũ Kĩrurĩ. Bathe kwanyu nĩ Kĩrurĩ? Ũgĩthi secondary kũ? Tumutumu Girls. Ũgĩthiĩ A level. St. Angelas Kitui. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkire mwarimũ? After that. Ũgĩtuĩka mwarimũ. Ũgũthoma hĩndĩ ĩyo nĩ ũhikĩte wĩ mwarimũ? Tondũ ahikia nda graduate the same year ndona na kanda ĩno ekĩra kamũndũ gũkũ
koguo we nawe wakire obuhiu the same year ndagĩa kairĩtu the same year tukĩrĩkia mwaka 30th November ndeko hiki no igua nda graduate August October ndagĩa kana November weko hiki ndeko hiki so nĩ mwaka wako ucio arĩ wa mwaka waku wa kũririkana rĩu njamba ĩno yakoragwo kũ Nyeri. He was a businessman. Okay. Then na mũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩega takĩ ithuĩ twathiaga ona nĩ tũkũgĩa ciana ona mũico-inĩ tũkũgĩa mahatha tũkwandĩka airĩtu erĩ tondũ tũtirenda kũimaga ikeno hĩndĩ ĩyo wendo wake nĩ wanyua kawaini although ona rĩu ndingĩgũkanĩra Kingfisher rĩu rĩ mwana witũ nĩ ahika nagira na nginya ndatunguha ndarĩ gaceke ndatunguha ndainũka ngageithio mami to mami nĩ mũnene ngerwo nyina Esther rĩu ura compare na mamu wanyu nĩ andũ marahĩtũka hau rĩu kĩhiko-inĩ gĩkĩ wĩna kĩo rĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩndĩ nĩ ũtuĩkire mwarimũ hĩndĩ ĩyo ũrathomithia kũ ona ndathomithia kwao Agothi Secondary School. Agothi Secondary School. Rĩu rĩ nĩ mũikara na mũndũ waku for a long time. Acoka ũka kũhĩtanĩra rĩ. Nĩ twatũra. Twatũra 05 nĩguo wĩra wake wathiĩ thĩ. Agĩthiĩ. Just the other day. I joined the brothers and sisters. Na ikara wega. Na tugakenaga na ciana. Ko join the brothers and sisters. They live there. Ko. 3 sisters are there married by lawyers in Bungoma. 2 brothers are settled there ginya magaka. Siria thiero Dorothy. Bungoma. Okay. Athi gwĩka atĩa? Kũiga wĩra business. Mwega mũno na ndathiaga na tuka enjoy hau. Rĩu rĩ gũcoka kũnyitanĩra. Nĩ agũikara mĩaka 4. Mĩaka 4. O tugithiaga tugaceranĩra we ũgathiĩ nake agoka no nĩguo gũcoka kũnyitane gakĩrwo ndaraigua wega we nĩ gathimũ wahũrĩirwo ũkĩrwo mũndũ ndaraigua wega arabehave rĩ ti biũ hĩndĩ ũkabehaviaga atĩa nĩgetha mone mũndũ akĩgũrũka rĩ kana na depression rĩ mĩtugo ekaga ona ũmwe akĩrũgarũga bara rĩu mũndũ mũgima mũndũ smart akĩrũgarũga bara yes hena tension yaragucĩrĩria and after all mũndũ arĩ gũkĩhĩtana mwene tiwo gĩtagĩrwo mũrigo rĩu rĩ nĩ wetirwo mũrigo waku nĩ ũkũũgĩra pero ndũraigua wega mũrigo tũretwo mũrigo ndaigua ndũraigua wega ũkĩgĩra mũndũ waku na no igua ndagĩtũire ndĩmũceragĩra na ciana tugakena tugatwarwo maraba tugacinithĩrio ngũkũ iria cia maraba we were happy you were a happy married woman ndirĩ ndamwĩkũĩra rĩu rĩ nĩ kwarwara hakiri nĩ arwara mũtwe ciahĩtana na in fact twĩ Nyeri wamũgĩra rĩ wamũcokirie Nyeri kũrĩa ndaikaraga ũgĩũka mũkĩambia gũikara nake na rĩu ona nĩ akĩrwara na ndĩna ndagĩtarĩ my friend psychiatrist athondekera mbĩrĩria nĩ mũndũ mũĩtanu angĩheo ndawa icio athiaga ũũ nĩ arigoyaga ingĩona nĩ arigoya mũno itanarĩkia gwĩcioya ngwĩka nake ũyũ ithe kĩnja ndagĩra ũyũ tondũ amũgĩra gwaku amũtware kwĩ nyina na nĩ matukũ-inĩ macio kũrathiĩ atĩ atumia nĩ marĩkagĩra athuri cabaci makamakĩgia nĩ wa suspectirwo ũguo atĩ nĩ wakĩgia mũthuri no I was the victim thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe na gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na kũmũrehe hĩndĩ ĩyo he ndawa maheagwo magaita ruta ndĩramũigĩra nginya kacuku no mũico-inĩ gwatuĩkire nĩ wamũkĩgia nginya andũ a kanitha na ndiconoka ngiuga ũguo mauga atindaga agĩtũgwetana nĩ mũhonoku arutaga ũira rĩu nginya atumia ndĩramageithia mwathani agocwo magakira nĩkĩ ngĩrĩ mũrogi
to ni urogire muthuri kana ga primary ngakageithia gagatema ngerevu wetagwo murogi ini ate ngakoria kwa nini hujanisalimia mami alisema wewe ni murogi telling you itura imani watuika wewe ni murogi na wakirwo arogi mahana tani mekira midira na lipstick kaya arogia thaka atia ini tondu reigo guo gicagi ni kigoto wi mukuru riu gugituka meo haga itambaya na wikirage wibirau riu ukiambia kwirwo wi murogi no wambia kumenya no wambia kwirwo uguo ndakimenyire uriu but he grace Ngai ahete grace ni ndaigua atari rwimbo maraina ona ngamutengeria ni akura rimwe ngamutengeria na tax ngamukora town ngamuri urenda ki nguku ngagura tukainuka me there is no day I saw a madman wendo ni kindu kiruru riu ri baba oni ekumwicoka muiyire ne guthi nake 3 years akimuoya agithi nake ni ukumwitikiria thie nake no mugirie mwana wake na ni akwira ndukumunina hau akwirire atia baba wao kakwirire atia ndagira uyu tondu no na ni muhitanu na ndukuhotana nake reke athi kwi nyina akieherere murogi riu ni kumira ataraumira ukimuthondekera nguo ciake ukimanengera magithi nawe ugitigwo kuu na gutu ndo mwacirire na uthutha ucio nau ni ndakimuciarite but I knew one day andu mona angicokera rugano ru tari gukena no ndirwaragia nyumiririe mutumia wi hau uretwo murogi tondu menye kwina atumia ingi muno tondu ni aingi ndathire muthenya ungi kwariria windows and windows ngimomiriria na ngimahe karugano kau tukiria makanjira wagereirio ta hakwa umwe aranjirire we nginya athikire muthuri rangata agirite ukumuthika tondu we wamuraga na tuiria muroraga thibitari niki guthiaga atiriri ati muthuri akwe ni mutumia wa muraga no mutumia akwe ni mutino we wari mathiko ma Kiama ndari kuo ndawire atia kanitha ni ndekerete mundu wothe wamwitire wanjitire murogi no ria wamuthekagirira ni kuguruka no hari kindu nguririkania andu matigage kuga muthuri akwa ni mutumia mutumia akwa ni maundu ma Ngai ni mwathani woka ni Ngai wa ni mutumia weka atia riu ri Kiama waku ni oywo ni athie we ni ucoka mukinyire we ni ndatwite ndikageria but one day my friend akuitwo mwarimu na nduthi ni kimundu kia nduthi gia kugwitu ri magikinyirira Kiama akimwira ni wakiona uria rume marekwo ni atumia ucio arekirwo uguo ni mutumia mwarimu tawe ni aturirwo muno tondu ucio ni uria thiite na nginya maundu ma Kiama akinjira ngimuria tondu we ni uronire Kiama ri uronire ahana atia Ngai akijani we arathi maguru matheri ngimuria wao arathi maguru matheri wakwa ndaguthi maguru matheri Ngai ni mwega akireka ndimuone one day atembete maguru matheri ukumuona ku fara ndiinuka na gwitu na macuire mathimbiriri ngiuria riu uria ni wau uria ndainuka ngira ciana Friday ngukorwo ndaria na ndagitari ndirereirwo Kenyatta psychiatrist Friday tuhenie dadi ati Uhuru ni aretana Nairobi rika ria Kiamandike tondu tikirita thekagwo no uguo twamwirire agikena ni uria mwendete niendete Uhuru that is when Uhuru ni angejikagiria kanyamu riu ri riu twamwira uguo agikena ngimwira ni tugagika hindi we ni arakuricognize wega ndari anjita nyina wa mundu aje Esther no okai riu ngimwira riu ndoka gukwira rucio 5 am tugakugira na ciana tugutwarire Uhuru Nairobi 5 tukim na ngimwira nawe ndukahane ndeto icio tukamenye ni urauma turi muiba na riu ri ni egukira
Ehe. Kwanja niwe wari very cooperative anjiraga rekereria. Ehe. Irato icio. Akirite ki. Tukiumbura. Ehe. Na ciana. Ehe. Tugithie. Mukimutwara kule Nairobi. Kiadimito Nairobi West. Adimito Nairobi West. Ni agugithecwo ndawa iyo. Na agakirigoya na akagira fakigiuka kiroko anjira ndi guku mundu mwega ndenda gukwira ngugi ndwara ciake ni urona mbica Nebukadneza igwa hana ndaihu ndwara ndaihu njwiri ndaihu njwiri ngamba ngita mundu witagwo Kinyuthi hau Nairobi West amurora kijira mama hii ni 700 Gimanyoa ni bwana yangu. Yes. Ndwara nini ndatwarana nacio. Na ti nail katanomo ni ugire rengaga ndogi. Ya kurenga. Ndacirengire kuma thaa 2 nginya thaa 8. Ndagitari wa guthira udi wa digite thaa 2 akija, oh my God, you love your brother. You still on the nails. Kima, this is not my brother, this is my husband. Akijuria na giko, kagotora gatumia tawe. Ora na umenya agirengire kumiria moimagiria. Ngimwira uyu ni wakwa. Father of my children. Gikirikia kumurenga tukimutiga. It's quite a long story even how I brought him back home. Tondu muthenya waku aikara mweri niri ni wikara thibitari hinde nene ndamugira ri ndokire ngitukiriria ndagathi kuga ndimutware kwao koguo ngamwira ndona nduri mbete tugathi tukagura ngugurire shati ngagura ngamwikira so 6 igikinya riu kuma Nairobi guthie Nyeri ni mathaa maigana mathaa meri kumukinya kindu thaa 3 riu ngimwira na ni wamenya na haria uguo kwanyu ni tukuhurwo ni mikora ri ndurare tugagutwara rucio akijira no guo agikirara arara na ni ndriu the way to a man's heart is through the stomach giruga breakfast English very heavy yes nyo shuru wari hau akigutha indoi no me na no ni mari appetite no ndagikwira agikinya tha arikia njirie kende igirire kidogo ke ngome ehe tha 4 ngituma one of my sons story ndadi turi mutwarari okire we kijira ati watumana ati turi gutwarari ko ni guko itarakiuma ni ndakinya ndi mucie that is how I got my husband back. Riu ni wikare nake riu. Riu netwike ina condition ekota ku manage ka. Dawa ni ku manage but dawa ndiri. Fortunately ciarĩ ndawa cia kĩroko na hwaĩ-inĩ koguo ndikuherwo na nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ niĩ ndĩrĩkĩraga rũhi kĩroko na hwaĩ-inĩ atanakoma. Was he violent? No, very peaceful. Mũikarĩte ũguo, will you construct a conversation? Ni ukamũririkania maũndũ ma tene agatheka kana kũmũhe ngeithi cia mũndũ mwendete na kũrĩ ingĩ ũkũmũhe akũrĩa tigana na ũcio nĩ gacia. Andũ ingĩ mũno hĩndĩ tũkuona mũndũ rĩngĩ mentally challenged rĩ nĩ kũra tũraga na tũkamwĩta mũgũrũki na kĩna kĩugo. How did you manage gũikara na mũndũ ta ũcio nyũmba yaku? Grace. Ndathomire kiugo kĩrĩa Paulo endaga kũrutwo mũigua. Akĩrwo my grace is sufficient. Ni kiu nikio kĩa ndũirie kĩa grace. Tondũ ona ndirĩ ndamuona mũgũrũki. Arakoma harĩa ndĩ. Mũkoma gĩtanda kĩmwe? Ndagĩtarĩ akĩnjĩra wacha. Nĩ gũkua. Kei tũhe ũhoro mũheanire ũkire. Tondũ angĩgũite ũtukũ. Ona ndaonirio tu clips twa mũndũ mũgũrũki mutumia arorete sani yake akona nĩ nyoka eroka akahũra na mũtĩ wa icembe na no akũgere ngero. So I was told hallucinations na ndirauga nĩgetha arĩa mena ngũrũki muciĩ matikamaingate
by the way tukirikia ni ngwaria cia foundation ni ria ndirambiriria na foundation niyo ni aguthi ku encourage aria mena guruki kumateithia kumatwara thibitari tondu ni nda succeed so muguruki athuraga omwite muguruki kana muime irio ahutie no akuragire kana umwaririe negative talk ona kire kirenda ukuri ni atiriri aikorwo thaici ati muthuri mutumia ni anyita murume na message maras chat na muhiki ni ratuma oime kiko na kaiga kiko kiu ni giathirari what about you uraikara mundu to cio nione no modaki mukorana mirembo thietera jimukawa ungiamukando aramukwa na mirembo na ndingirwa ugwika atia ndatumaga kanywaji ugwika atia riu ukoro mukoreta haha uzia wale wape mbili wape muthe akigugura kuga thengia kona nini akaiga atia rimwe ndakora ni aumire niki no nie ndi ndathi metha kuhangurania kana kuona message ona amwe ndakimamenyaga no ndingikuria niki karejio wikare hau uguo maigaga atere thiku ici njikare hau uguo ndeherwo murimo ngirite murimo ake ona ungikiugia ungithie thibitari uthecwo cindano na ndunakoma na mundu you just believe in yourself ni ndeiraga I'm the best mama gene managi because why is he coming home even after being with them agikonginya kuria kuraire rujingi ni aikirie kamurengetia mweke ngore mama I'm the best to finally arikirikiria gwaku aririkia ku mirimo ni kiuretikia ni guka ndurege ya ni ndaugaga na ngao ya Ngai ngamwira gwakwa kindu itakenda ni Ishumaeli aciaru ndikwenda ono ria mena kefunga hiyo tumbo ukanyitithia na ndiumire guri tondu na hindi no arwarira Bungoma ni ndamuragia kana orwarite ni gutiga muhiki mubaruya na kari na muhiki na kuu wina muhiki wina kana ngire akoiga atia kio kari kina nugi kaje atiriri ndigimenya ni uri kwagire kogo ti umwe ugakira riu ri mundu waku moikiri nake in that condition miaka igana 18 years the same house ona ni ngomuruta rware ndimurehe city wathama kuma rware ni guthama kuma rware guthama nake ndathama nake tondu I had done counseling na ni kweragwo tugithoma when you are stressed run away from the stressor kugwa gikoro muthuri ararwara muno na aratake akona uria mena makari nawe guku arathi magururi ndu ni maroka kumuona ni moka kumuona akanjira hii ucio ngane atongire no ti mutongu gacia ni arakara ditare tikira nyitukio so I decided ingiaga kumweheria ha stress ciake niki ni moka gwaku kumu ari gwa ithe gukire athuri maramugurira cabaci mone aramuguruki ariaga ndo aiguire ngiuga kanitha ona muheia cabaci ni ndamarekerire reke ngwire rugano ruru ndiugaga ngicambia andu agwitu na ndiugaga ngicambia anything ni njiguaga urume wa kwenda kumiriria mutumia oro haido to muthe ari na depression kanena gauti kanena ki you are the helper no reke ngikwire ngugi Ngai akienda gukuhuthira ritari ni hari kipawa kuheaga umuthi uria ndirathi na uria Ngai arahuthira nginya diaspora marenda ndimakansel thimu-ini ri it tells me the reason why agiririe nguthwo ni Kiama ngue the reason why atumire njikare na uyu ni tondu ministry ria thia kunene ya families na igine mentally iyo according to my calculations ni riri I correct na Kiama 18 years that means wali how almost 37 to 40 mid 40s kogo no ugionire mundu ungiohike but you decided to stick wo ira nginya ni atumia arata wa Kiama wathora ugo mwaguruka mutigane mundu wakuri ni aina kihiki na kuria utharia ni urero mutigane no nake mwathani in the evening slowly ngaigwa njira and the vows
And the vows, you better not vow than vow and not fulfill. Gahorera. No ndui gutire mundu uramenya mau tureka na mwathani. Riu andu aria magwitaga murogi, you can imagine the society kuri murogi. How is the feeling? No matter how you wenda kuga you are strong, no ahutagio ni kaundu in one way or the other. So the what I have told you avoid. I got a transfer to teach in town. Nairobi? No, Nyeri. Such that dauma kiroko ndiricoka hwaini gwi gutuku ni ndironana nao. That is how I was able to heal. Sad ni guthi kanitha-ini. Ona kuma agikoro na mwena. Murogi ni no gukiri kwa baba. Kanitha ni kwa baba. Ona nguruga na nguthi muno kuu. Ndio kwarie guti kuru ndirathie. No riu kuri kiundu giatumire ututhamire town. Tugithamira town. Ni uguthama na Kiama waku? Ni kende amutiga. Ni ndi ndamutiga handu. No menye andu aya amwe ni warogire. Ndoka nake Nairobi maugire amuigaga Mathare ni guthia kumurora ndaikara nake nyumba. Na ngerwo. Ngamera kimere makamurore Mathare. No uri urenda kumuona oke gwakwa. Yeah. Ndutigithagirio. Riu ndi gukinyo coke uke Nairobi. Right? Kiama waku ri no urathomithia. Wathomithagia ku? Thomithĩtie nyingĩ ndio ndi Muruguru girls. Kwĩyo? Iri Muthubari. Muthubari guku Nairobi? Nairobi, Nyeri. Nyeri. Nairobi woka urikitie Aca, ndokana ndathomithia Parklands area girls. Yes. Because God is still at me. There's something he wants me to do. Koguo na transfer di kuria thina. Guthi kundu we ni MC uria twi wana. Ngaruta wana kundu kwa ndagitari munene muno ka mwana gake akiikia muthungu. Gauga ino ni turitinia ni mwahe wina mwana uyu. Akajuria, what are you telling them? I'm telling them I've never seen such a beautiful girl. Andu magitheka. In there was a PS. Agioka kuhoya namba he wira kwa Osamburu. Ngimwira we akoni we to ni akigeire ritwa ndiroka Samburu tandutite Nyeri unde Nairobi. 5 days I had a school. Ukiamba ugiuka Nairobi? Ona ngukiamba njuke wiki tondu ndikiri nyumba Nairobi. Guka ngaikara na my best maid mieri mugwanja. Ndathekagia atumia ngimera nyinuka weekend tarume. Riu ri mwana witu ri wambia ku MC ri na ndina ku Nyeri. How wamenyire ta wina kiheo kiu? No atumia manjira ri. Wa Kiama you can do it. Na tugika course yetagwo poverty eradication. And the lady who started that one, the director, akijira guku engage urutage atumia counseling. Na kiogia marute gwika tundu na moko matige kuhoyo athuri. Hau niho ndamenyire tondu ni ndi munuari reke ndi uhuthire ndigage kuhoya muthuri. That's how I started MC. Na gicagi ni ukui wari hiorori ukori ngoma. Uraturihia ki? Ohetwo tukurihe. Ngamero na inyuka iturihwo. Makimenya. Yes. Wambiririe wamitire career ri? Riu nda graduate na counseling 06. Na counseling yo ni nguona ndathoma nigetha hote kurora mundu uyu. Like to a large extent even the counseling course ni andeithirie kuhota guikara na Kiama. To maundu mamwe ndingi understandaga. No riu ekaga undu ni turathomete schizophrenia, turathomete depression, mundu ekaga withi ndwakiona ukamenya what to do. So wathia ku MC Saturday, kota kona lessons Saturdays. Aca. Maundu ma tuition moka thutha. Ni kuritaya wa ritaire kana ni retirement wetirie? Ni kuritaya. Di Nairobi. Ukiritaya ugiko kiambiria wira wa MC. Ona ndi Nairobi ndakiwikaga. Ona ngithomithia Parklands ndiragitwo ni radio. O Fridays imwe ngathi kwaria. Were you ahead wari mwalimu wake? Nie ne ndatwika deputy rimwe. Ndi Nyeri, ngiresign.
tondu ngihota gutuika utangithie MC no thia 6 to 6 yeah watu gutuika ukirega ukirega I want to be a normal teacher yeah riu waritaya ri hindi muraritaya na 55 ndiakiritaire riu miaka igana ndina 3 riu ai ona ugika MC urakoragwo ri mwarimu riu wakiritaya uroka thiini wa ministry riu ndirakiambiriria riu Nairobi can you imagine majitaga Nairobi njuke ndinie keki Nairobi na njike MC Nairobi ni occasion kwa na MC nene muno ukiona this is so big ya mundu munene muno bururi-ini ya mwana andu atatu one just to mention wakiri MC kumwe ni keki kwa wakiri wa Uhuru Gatia ugithie maihurite Uhuru ari kuo it was the same day no hiki wa Kang'ata ne atumanire hindi ni ndari MC hiki wa Kang'ata koguo twari na Uhuru nona maheni ni mo ni ndari MC hiki ucio na Uhuru twari nake I know then ucio ngine okera riu ucio ratumanyone transfer ni wa mundu wi thibitari Dr. Gaku Menereka na ucio ngihetukana guo kwa General Karangi yes kuni kundu kunene muno kuria muthaiga golf na ngiwe ni uthiangite we ni urite tubesa we twakurehwo ni Ngai ni ndikanaga riri ni ndikanaga I don't know whether you can remember no ni ndakuhurire thimu hindi yothoni wako kijana ndungioneka I remember ndakire booked ndiana nagia na nie ndingikuruga nduge ucio ungi hari wiki ndirikanaga wa mwana wa governor nderirwo ndigega akarekarahe mbeca nini ndwarwo Mombatha heo igana riri kindu to ni kwa governor I don't work like that first come first served and we have agreed and we have engaged each other ritwa ni undu wa mbeca na nitukia ni engaged na mundu uri ngina gatuika ni ngoneka riu ona ingimuhenia Ngai arakinyona ndiathire riu ri kiama waku ri ni muikanake for 18 years acoka uka kuhuruka ri last year November what happened he just mathiaga uguo on and off ko thiko cia mwisho kuma June akiambiria kurega kunywa dawa withamba kwenjuo riu ngiuria ndagitari psychiatrist what happens kijari kuri gukinya hau ti mumuthaithe ni oho mabingu atwaro thibitari and that's what we did riu eko thibitari ri na ithui mundu twatiga gituhe story but one thing I thank God na ndikariganirwo those 3 days he went there tukiuma twiraga ni ndamurathima na njiraga atumia kabanyimwo mbeca njirwo kiugo ni ndakurathima ona uri urerire beti no nguvu kiu ni kindu gikumuturia tondu uyo hana Ngai na wi high priest na wi mukui wa irathimo cia ciana na mutumia kuguo ugite ni ndamurathima nginya iguru ni ria yuria so he told us all through even in the house ndukujurite kana violent he wasn't he was just a agakwira ni woka ni ndakurathima undu very warm tondu na ithui taru tangeithia ndonaga geithio ni mwana ikamwika na mutheni ugite hinya riu muthuri agithaki uguo ni muri uri ni ati ungiatigairie sawa cio ndakena na karathima mwanake ucio so guthukaga andu aya arwaru mutwe ungimuka iguru nake ukaga maita meri ithui hatire andu tiganegenire you know anegene aririkane kiundu ucio ndikamwenda ucio ni giko ucio riu anegena ni andu angi no ndukumwariria ugakiro kehera ahuyuke is empty no angi anegena akero kiria ngoma icio ciaku ni hindi eha
Rekiagambe kure kia negene. Niyo itake maidaga hindi waranegenera mundu ni ibaigue. So what? He's healing. Na nä mwahotire gå ikara nake nginya å kä rä kä rä ria rå gendo. What about rä rä bamĩrĩ yao ĩrĩa nä manyitanagia na andå arĩa angä kuga nä å rogete mwana wao? No umwe. What about The others? his parents? My mother-in-law was my best. Hau andingĩenda kũigua mũkĩaria cia nyina wa Karo. Nĩ wĩra ũrĩa arutagĩra Kiama. My father-in-law nĩ ahanĩte ta hutio ta gwĩtĩkia. But I'm telling you, before he died, he came to my house to apologize and tell me, Maitu, gũtirĩ mũndũ ũngĩroga mũndũ acoke amũrutĩre wĩra ũrĩa ũrutĩire mwana ũyũ. Ũndekere mũno. Mathire twĩ ndũgũ. Othe nĩ magĩũka kũhurũka mwĩ ndũgũ. Nĩ ũgũthiĩ mathiko mao? Ĩni. Ona ndĩragĩthoma tribute ya my mother-in-law ngauga this a tribute to my lawyer. Na ngera andũ kũu kanitha wa ACK. Rĩrĩa inyuĩ mwanjĩtaga murogi amwe ndĩrona gũkũ na itambaya. Ũyũ arĩ wakiri wakwa kuga ndiketwo ũguo. Marĩrĩte. Magaconoka. Kũrĩra. So nĩ ũkũmenya nginya andũ arĩa magwĩtaga mũrogi no uge nĩ ng'ania na ng'ania. No ũrigwo. Na mũgĩcemania wa Karo. Kai akumio. Akumio sa ukiri murogi. Rĩu rĩ nĩ watindĩkana na mũthuri nginya hena mũhiki wĩ haha arakwĩrorera rĩrĩ. I want to kũigua thought yaku ya mũhiki ũrona atĩ mũthuri wake nĩ ũmbanĩte handũ. Ũramwĩra akĩrĩrie kĩhiko-inĩ kĩu? Aranyona ndĩkĩrimũ mũno. Ararigwo no we cannot. Ĩno nĩ old school tigana nayo. Old school ũcio waku twehererie haha. But let me tell you. Ndingĩaga atumia anana tondũ nĩ rekondaga handũ. Manjĩrĩte korwo nĩ ndoĩ ũguo waragia njĩke guo ndingĩorire. I really regret kuma gwakwa. Na rĩu ndingĩhota tondũ nĩ gwahikanirio. Ũngĩaka njĩra wa Kiama ona menwo me you saved my marriage. Mũhiki ũyũ abatiĩ gwĩka atĩa? Mũhiki wako when you run ukamenya ndũramenya mũthuri waku na relationship na kuja abatiĩ kũbehave atĩa? Njĩraga mũndũ atue atĩrĩrĩ nginya mũthuri ũyũ nginya mũhiki nĩ makuire. Ũtwĩre bakuire atĩ rakĩrĩ hau? Nĩ mathiko itathire. That tells you do your things. No, they say asa mimi niĩ ndingĩikara haha ndeherwo mũrimũ in the name of marriage. I can't. Niĩ aranyonaga ũgwatirĩ ndũĩ no anini ithe ndauma agũthiĩ gũkira ũguo nake atuĩka side chick ya mũndũ ũngĩ. Ti kaba ngome ĩno kĩũĩ. Na hau nĩho njugaga hakirĩrĩrio tondũ mũndũ nĩ mũndũ ũgũthiĩ ũmbwo. Na arũme amwe nĩ ũru mũno na arĩkwĩraga we ona ndona kĩrĩa gĩatũmire ngũgĩa gũte. You know, ugathi guturio double. Nduikare o haha. Na ndugathi gutuika side chick ya mundu ungi. Kana side hen. Aria ikumeta o side hen. O side chick ri kara gatahikite. Atui. No mutumia hikite ndi. Rigi side hen. Waiga akiriririe. Ni aria mana kiririria tondu nimo maragiuka office kuhe uira ri. Matire ma regret. No uyu hiukagirwo ri. Handũ oragane rĩ niĩ ndĩmwĩraga kĩũra rũga tondũ handũ hawetere mũthuri woe kĩbindo ũrage mwana wene kaba ũthiĩ. Hena kĩũria ndĩrakũria wa Kiama moigaga atĩrĩ njikare ndeherwo mũrimũ kũu athiĩ gũtuĩka side chick ndangĩheo mũrimũ na ndawa kũrĩa umire no kwararaga na atatũ agarigĩrĩria gwake. You know maũndũ ma mũrimũ nĩ ma Ngai. And when we call God akuone uria ũmĩrĩirie. You see Bible yugaga persevere no tuĩke patient. Ngai arora yũndũ icio rĩ agakugereria haraihu na mũrimũ. Nĩ atumia igana athuri ao mathikĩtwo nĩ mũkingo na marĩ o bomu. Marĩ o kuo. Ngai wagiririe marware. Why don't you have faith in God? Ũrĩa mũtumia aikare ataĩkorwo mũndũ ũcio violent. Niĩ violent. Oke akũgũthe ona ko Kiama nĩ anjoyagĩra tũhiũ. Riu nĩ kuga kiumane thiĩ no tondũ akirĩte haha rĩ o ũtharia ũkwotagwo nĩ kĩ Bible-inĩ to ti wa ira warutiwe wa mbere
Otuwe wa mbere na ni urathoma mandiko kaigua itharia irerwo atia muiyuritie kigongona giakwa na maithori ni tondu muhothaga na ndingioya mihothi iyo mukahe sacrifices na ndingioya tondu ni mwatigire muhiki wa nini wanyu ni njuriire uguo ni ngai ndiri kundu ingi ukwira mutumia ukiriririo rere ciana ciaku aria mana kiririria ithi to ciana irangora hau right now I have a number of young adults affectirwo ni ndigano ya ithe na nyina ari ringi 3 years 4 years 5 years we ugeciria gutigana kwanyu ni nomo but the way it is affecting that baby ari muthuri no ikamucokerera haria ciana iroka ni ati ndiciteithie irute the bitterness they have na aciari ao mami ndangĩigua thoni andigire akithi kuhika ningirero ni cucu that is selfishness na ni Gen Z ici iroke kanjira obici my mother is a very selfish woman and I don't think I'll forgive her riu ni undu wa mageranio ta mau later in life vumilia na nikiorona karia koi uri cia matiui it registers ni onaga nyina akihurwo akirumwo akomereria ni undu wa kumereria gwake angithia America mugeni wa mbere gwita ku aba gwita nyina bara iria no so tutige ugithuri tondu guthie taru hari urahuriire ati thaithe muthuri acoke tondu ni ona ni hagutinuka school fees ni hagutinuka irio ndararorete uguo akiuma riu araugetwo marie oye othu sarakasis na muhikira njirira uranyandikira njirira atiri na aranyandikira message njira atiriri twikwibanga ndeithia tondu hena muhiki murata wakwa amenya muthuri wako ni umbanireri akindindika akinjira we ndangikara thiini wa marriage kundu kurachitwo ndiroima kihiko-ini riu ni marogani na muthuri wakwa akiriguo mareka na riu ri thikiriki ati riu ni ukombora ngomborete na ni turahinyirika muno ciana ciakwa tutina gia kuria no are no gukena marakena atumia haha ni makugia ungiara gutindika acoke ungiatumirwo ni side chick heke vidi turerorera kiri TV imwe hena muhiki uretua ni mwega muno he mutumia no niwe warehe side chick endana na muthuri na matigwo na ciana ciake no ngomeno tondu mita ngomari no iroka gucera kurora uria maikaire igatwarirwo uria negetua very concerned ikera thie mbere thina uria menaguo matirona batingionana that is how evil women are mutumia ungikaigwa mutumia urakwira ume gwaku kwina kaundu kindiria ukamuconora tondu aingi nio macokaga ithi matiracokwo nginya ni sister ciao sister agakwira Wanjiru ko ri muguruki aturi akuhuraga uma ukiuma goka umwendero ni akiuga teroririo ni sister nikiugira guko ithe ndwateirwo you know kugu mundu ni amenyerere kihiko giake gutiri kihiko kigemie na gutiri kihiko kina roiko ihiko ciena mathina but perseverance itu ni gatuma nginya turere ciana wega tondu no aigua na iti concentrateaga ni waigua na itire na ndugu na aciari mathuire nyina magathura ithe tondu amwe matiganaga uyu akahika uyu akahikania mwana uri atigwa so divorce is not the solution ni mundu he rutha rwa guthii ni mundu urahurwo mundu urathecwo na tuhiu mundu wina narcissist nginya kuonagia nduri mundu ugetikia nduri mundu ucio ndimwiraga ikare ni hehere mundu to no aguthii akigimaraga ri no koni agakugira agari you can survive rutani tukiaria mari for the 18 years I was a married single you know? Married but single dawa irio kuo ni Wanjiru no dia sekehire kana ngithuka ndaikarie ndio Wanjiru why because God watches over you na ni ndimeraga kaingi tondu ni nyendete kiugo kia Ngai Joshua 1:9 haven't I commanded you do not be amazed do not fear be strong
For I will hold your hand wherever you go. Ungimenya no kunyitete guoko no ndungithie kundu no uria umaga narua ni uria wetungataga na githuri giake na uhinya uriria Bible iratwira ndukehumbe uhinya tari nguo. So I want to tell women na monaga ngicokera rugano ru matige kuboeka. It's for them. Ni thirake hetukire hau. Riu thire mwena wa windu. Ithe ona kuo to ngungangana to kuhuthu. Wahota kungangana waremwo ri urio mundu. Bisi amono hara ajikira guo yari. Ni tondu riu ingiona ri ni wa kuma 65 guthie 70. Na ni uyu nama ari ona tutembe ta Kiama. We ndugucoka ndawa iri. Ai reke huruke. Reke huruke. Tukiuge ndina twakwa na twake. Nona ni double job. Go mundu atindikana na murigo wake. Mundu etware. But friends I have many. Tugirana tukanywe kahwa ni tukunywa. No tikuga this is my wife. This is my friend. Thaici ungiturwo kahwa no uthie. Ona ngithia. I love your sincerity. Hey. Saturday kare kunene ndagitirwo mutumia roasters. Na tukiria kanyama. Na nginywa cocktail wele atari njohi. Ni ukunywa kawaini? I took cocktail. Ni ufati kunywa nigetha ukahota guthia irio. Ire ndanywite ni aiganire. Kama ni aguragira kingfisher ni ngwirire. Riu ri kuma riu Kiama ahuruka last year. Na watura ni arikiririo ro wega. Na riu ri hena undu urabanga wigie Kiama. Ni uriku? Riu ni undu woguo ndonire ni nda succeed na Kiama ri. Ni ngwenda guteithia andu angi. Tuirima-ine wikona ngea thimu tukiaria show-ini ri umenye thimu ire njoya na mwiruri ni ya mutumia waku no yo tu beti agikona arenda kindu riu ngikona ngikoya thimu menye no beti ngakimuikirie nigetha akihorere na igikona chapa ndia ukwira atiriri tugithika Kiama ri Ngai anjariirie turi irima-ine kahi gataraigwa wega kiongo kahu ndagatigite ge kanini ngiuma Nyeri riu ni munene no ni agurukire ona ni arahura nyina oire kigwa giikia irima mathiko-ini kuria gwa Kiama so my son uria muthigari akimuhimba igiri ithe ndwakionire ndari na Men in Black. I was there. The Men in Black, I told them to remove him. Ari move nyina twarikia mathiko kiria kinja ndoka gukuherera ni uria mwana ucio eka no Akiama ngwenda gukwira atiriri ndugecirie wira wa guruki wa thika Kiama ni wa nina ni aingi guku akindarira kana kang'ania aigana hamwe na kau gake atatu ndoka ngira ciana we must help them acio ni tuguteithia hau niho foundation yokire ngiona ndingehota nyiki go launch foundation njite arata ta ngugi marehe indo twethe ona ko ni gikari gikuru kiria turithia nakio tukamanyita tuhetwo rutha ni andu ao tukamatwara thibitari at the same time ni ngwirutira kuruta caregivers andu acio ndimere mundu uma thibitari ndangimenya kwihe ndawa niwe umurutagire Kiama ndana umerutire ndawa ni ithuĩ turamwikagirira tondu ngimurekereria no anyue mo kanage tarugo example ngiambia kumuthambia mwiriri ni kuhenia arathi akaigura mae ugaga riu rigakiwa muthuri abete no ngiambia kuona giko I decided ni ndi muthambagia we no wa muthambagia ni so riu ndute andu uguo 18 years ndukamurekererie akuhenie ni ethamba inspect ndukamurekererie he ndawa muhe ti ndagika nyingi indu igwatani Ngai afevire ciari cia kiroko na waini so atira andu ndiriuria muiritu limpa ndawa we no wamuheaga na ngicoka ngitrain tucucu njikaraga natu ukitaka kubarikiwa unapea guka ndawa akamwikirira ndi hau ukona smile tongara nawe ni amuheke dawa so I want to train even the caregivers the relatives oro akumuoya positively na kwaga kumurira
aguruki moraga niko kurirwo na aguruki me hakiri na aguruki ni andu no hanini haitanaga na niho hamanejagwo na dawa. So this man is not per se a madman. He's a maintained man. My friend arateithirio ni muguruki arari atumia aria kwĩima atia ndakuria maindo mikawa magoro athii na hau aria caina indathi ni aigania muguruki ucio amwira twendi amuima ri amwe ndonyime na nginya icio rarega nacio ikareo ni next of kin. Eu ni aria nguku athi akahandu sitana leo ni next of kin. Mundu ucio ni abunomo na ni aguruki aria kurura bara to ni marekirio ni andu ao bara. Ni ngenagira Ngai tondu wakwa tiga miaka iyo ndatunyitwo ni ithe ndari athi bara kurura ati ni ahutire aturite mucii. So niki urabanga riu ni launch Wanjiru Kiama Foundation na tukame launch mweri 10 November kuria kanitha-ini wa Rusengojiri PBB Road PBB thaa 8 nigetha tucokanirie kindu tungihota guteithia acio maratigirwo ni Kiama o magitagwo aguruki na tutigirire ni matuika andu na turute andu ao through the foundation. Ni support ire kurenda kuma kuri andu financial ona no twethe donors ona matumaga andu ao inu kuri andu donors mena andu ta acio athomeri we don't mind magoka magatuteithiria magatu to help no twende nginya finances tondu riri twana twa mundu uyu ri ni tutiganagirio ni andu ao tutithomaga tumwe so no twende tuoerere ta foundation tuingirie kana kau cukuru na korwo tutire na mbeca ri tondu ni njui we ni MP wa kunari goka on behalf of those kids because of their father's condition tondu family imwe ni cia maigi no ire magatuma bithi cukuru ni matikandumire magatumira twana tu kindu cukuru tugathoma. So mine is like looking for help for those mentally ill. Muragenda gukinyira ngiukinyira na njira hana atia riu ri tondu no turakibanga ri we know we shall have a pay bill no right now marahuthira namba yakwa ne game tondu kuri andu mandeithateithitie ni undu wa logistics cia gukibanga. So you can give them your number mundu ngenda gugukinyira mundu ngenda kundeithia ni 0722 822 928 kana 0713 258 992. Maritwa ni ira ri kuma Caroline na eno ikuma Esther Kiama. Okay. So you know namba yake ni atuhongenda kwario menye mifango rathi hana atia. By the way November is not far. Tukinyire ni matuko manini tumegutigana nigetha tukorwo twikinya November nigetha ukiraunch foundation yeyo na no agitora intention yaku ni gukinyira andu kuri tondu most of us hindi tukuona ringi tuhuthagira kiugwa guruki and it's not the best word but let us use it tuonaga mari andu oru muno na tukamathekerera na ni andu na do you know when you run away you depress him more oraniki kayana atia agathi gutinda giciria uguo ucio angirira niki ndamugeithia na ni angeithikaga urecia ni mariga nginya ni andu a itura ayukaga na kanjira ngania ni stupid tondiki imugeithiria ngirira ndangiconoka. Let me tell you. Na yoko mwira atia. You know the reason why my husband used to get annoyed ginya andu makimuthekerera ni ndamukora akiendia nyama butchery asapuraga macukuru manange iguire mundu ni aunika kuguru itura mundu wa wira eragwo ya maithikiri utware mahindi mucio ucio mutumia ucio anywe thubu aikea coco akuru ari ndugu nao muno umwe tukira hau akagurirwo ini ari itheru na coco akerwo Wanjiru hari mwe twendaine muno etagwo Wanjiru twetanaga muiru uthi uruga ini riu ni ngugukoma muromo Coco aiguite uguo ria kunyitika agukena muno agakena. He was a man's
ari people's The man of the people. no rĩu arwara nobody nĩ wacio maramuthekerera makiuga nĩ agurukire mũndũ nĩwe warĩ by the way he was the smartest even in town twari the smartest couple tondũ nĩ ndirikanaga Valentine's Day no nginya angĩandwarire out we arĩ na jacket ya maroon na mũbuto wa white na ni ndĩna maroon skirt na top ya white nĩ watuona tũgĩtembea na imwe nĩ ndegũrũkagia ngekĩra ngobia ndune ya maroon you can see that couple ucoke all of a sudden mũndũ nĩ arwara na andũ amwe mamũkenerera. It was so sad. But finally ministry ngĩgacereka Ngai nĩ agerageria mũndũ maũndũ akĩrĩ nginya niĩ ona akĩrĩ kĩo itarĩ mũndũ nguaga nginya ũmũthĩ nginya acio marauga atĩ ndaikaraga nani Nairobi Mathare kũgerera mĩtunda ĩyo yothe nĩ kũgũciarĩtwo kĩndũ kĩa bata mũno. I'm telling you and I've seen God tondũ rĩu ona program nĩ kũrigwo ndarigwo ngũthiĩ atĩa nĩ ũrĩa njĩtirwo ndaria hanini kũrĩa kwa ũrĩa kwa Kagoni ngĩcokete Mũrang'a maita merĩ at the diocese level and at a parish level to speak to women Nikki because God knew what he wanted and he has gotten it. Rĩu nĩ twarĩ kũrĩa nayo house opening, how was it? Yanyu rĩu wendũ nĩ ndarigwo kũrĩa kũiga indo ũrakĩgeririe Ngai nĩ Ngai tangeria muone kana ndikũhingũra ndirica cia igũrũ mũciari nĩ Ngai ya kerĩ na rĩrĩa ũrakĩire mami wanyu nyũmba tũgoka tukona nyũmba teyo nĩwona rĩmwe nĩ arĩraga na nĩ magĩkeno mau nĩ mũkĩrathimo gĩaku nĩ waiguire ũrĩa ũrerirwo nĩ Bishop Jane atĩ ũkũheo ngari mũthuri na hips thiage ndwarithĩtie teyo ũratwara beti waku nĩ gũtuĩka a pillar. Do you know there are women in marriage who are pillars but the others who are caterpillars? Betty is not a caterpillar. She's a pillar. Caterpillar nĩ arĩa marumaga athuri makĩmainagĩra nyĩmbo cia gũkata waku akwĩraga we nĩ nyũmba yanyu nĩ ĩhũrwo mbica ta nĩ twakĩre tateng'era na ihenya mũno. That was very good na nĩ ũrarutire nyanake na nĩ ndaigua tha nĩ nyanake irakua gũtarĩ ũndũ ciĩkĩte tiga gũteng'era na haha Vasha na Masubaru cugithĩtie noe itinatiga gĩaka itinakĩrona nyina ona nyina aratecekera gĩcagi na inuka no acio nathia na Subaru ekage ngũkũ na cabi mami mathĩthĩ njĩra ĩrĩa anjitete cabi ũguo amuorotagĩre na cabi no God does not want that kind of a man nĩ ũronanirie ũndũ mwega nĩ Ngai na nĩ tũkwenda anake othe ma emulate nĩ Ngai. Thank you for coming. It was good introductory na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũka hĩndĩ ĩngĩ ĩni ndigũtiga kũũmĩrĩria ndigwa na ndĩciĩre matikegerekanie naniĩ we wenda mũndũ etha mandĩko nĩ marametĩkĩria marauga wega Timotheo mũtumia ũtakinyĩtie 60 ndakandĩkwo list-inĩ ya atumia ndigwa tondũ no one mũndũ ona ya 60 matakinya ona we na ngacoka ngongera na ĩkorwo nĩ ũkinyĩtie 60 ndio tondũ niĩ nĩ ngĩrĩ Paũlũ wa ihinda ta rĩrĩ nĩ ngĩrandĩka rĩu ko Biblia yandĩkwo ngĩandĩkwo ndĩ Paũlũ ona ũkorwo wĩ na 80 na nĩ waigua nĩ ũrenda mũndũ mũndũ anjĩra arĩ wiki Mũrang'a wa mũthuri wa 85 na mutumia wa 79. Hey, that's a great couple. Very good. Tondũ acio mararũa na loneliness. No kona ni mũya tondũ naguo loneliness. You never know. Nyone nyana kĩthiathirwo ciakwa na iria ingĩ naku. Ndio wiki. No mũndũ ngwĩroka. Vitu vichenjaga. Maũndũ nĩ macenjagia. Koguo ũguo nĩ ũhoro Ngai etĩkĩrĩte. You're right. Na mangĩkĩigua nĩ makũhika. No. Ti ũmbagwo nĩ athuri arĩa me itura atĩ Ngai nĩ ara understand wĩ wa ndigwa. Mau nĩ meia. Na nikio Timotheo eragwo nĩ Paũlũ tene. Ndũgathiage gwatũ mũndũ mũkatu kĩu. Nĩ tũrĩithagia irio cia ciana. Ke tũkije hau ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩngwenda kuga thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Na nĩ tũkũhope
nĩ tũkuonana mangĩ maingĩ tondũ ndikanya kohoro ohoro nĩ mundu ngĩenda counseling services iria heanaga nĩ irĩkũ? Heanaga counseling, marriage, psychological nĩ mũno ndekire ici ngĩjĩkĩte short courses koguo mundu ũrĩ na depression, mundu ũraigua na stress nĩ ndĩmaheaga moke meitũrũre harĩa Jivanji Gardens Ruprani House, second floor, room 213. Na namba ciaku cia thimũ no icio kũheanĩte cokera o rĩngĩ, don't mind gũcokera 0722 822 928. Andũ aingĩ a diaspora nĩ mamiũĩ tondũ nĩ mandũmagĩra ndĩmera ndĩaga CJs rĩu hau nĩ wĩtiraji hũthũ nĩ magĩikagia karaji nĩ magĩikagĩria karajia matirekaga ũhũte aca matirĩ mahutia na nĩ Ngai augaga mũtumia ndigwa nĩ kĩũma gĩake kĩaritho ũmũrorete nĩwe rathimithia ũrorete Ngai, but they were blessing me even during the sickness of Kiama. Ngai amarathime na mongerere na gwagĩkinya foundation ya andũ a diaspora mutikadekie. Thank you so much for coming. Ucietagwo Councillor Wanjiru Kiama na nĩ umwe wa andũ arĩa makoretwo mena ngoga nene mũno cia gũtara mĩciĩ na ona mĩaka ĩrĩa ũkĩrĩ nayo rĩ nĩ ya gũgĩtaranaga ona korwo atumia aingĩ mũno makĩhana oro tawe handũ ha gũthũkagia Mother-in Rose kũingagĩra mĩciĩ rĩ. I think mĩciĩ no ĩrũgame na njĩra nene mũno. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ ũkĩĩ Jimmy no aragĩakĩra andũ, Jimmy wa Promito no marakĩra andũ. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkorwo tũkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka, makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Thank you so much, asante sana gũtigana tene Africa, tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai yenda na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Agereirio Africa. Ũmũthĩ nĩ ndĩroka gũcokia ciũria iria mũkoretwo mũkĩnjũria ta we ũhingũrĩte Smart Club Investment na wahingũrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩgũnda yendagio 200,000, 250 gũgũthiĩ atĩa. Wana o project yo yothe ĩrĩa twanahingũra Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan, tukoretwo twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno twĩtigĩirie. Ũngĩkorwo umĩte thĩinĩ wa Smart Club Investment na nĩ ũcĩbĩte kuma 50 gũthiĩ na igũrũ, we tũgũkwenderia o 200,000 na tutigũgwĩtia installment tondũ ũkũrĩte hamwe na ithuĩ. No ũkorwo wĩ hau twagũtwara site visit ndwakenio nĩ mũgũnda ũrĩa twendagia wa 200,000, twĩna mĩgũnda ya 250, 300, 350 kinya 400 gwata ũrĩa tũrendia current Joska wa 550. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo probably nĩ ũrona tũtagũcokerio thĩinĩ wa office, no ũhũrĩre namba yakwa niĩ ndĩ CEO nĩyo 0713 64 22 21. No ũhũre namba ya office 0794 355 161. Office citũ ikoragwo Ruiru town, building ĩtagwo Star House o harĩa main stage, ũingĩre 3rd floor room 304 na nĩ ũgũtũkora kũu.